Tariki kenda mweri-ini wa gatano, ndemu ya Solai ni yaunire na igicũngĩrĩria hathara nene ona ikuũ cia andũ matanyihiire 47. Uthuthuria wigie ukinyaniru ona wagiriru wa ndemu mugunda-ini ucio kiambiriria no na thengia wa aroigamiriri a ndemu icio kuga ati gutiri watho makoretwo makiagarara. Riu Mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji oigite aroigamiriri acio, maabitha a nema, maabitha a kaunti o hamwe na a warma matiari na uigiririku waaki-ini wa ndemu iria yoinire. This individual went and blocked the river, created a small reservoir. But at that time, immediately after that, he started developing and improving the farm. He felt he needed more water, and that is why now he wanted to increase the height. Kuragana na riboti irerekereirio ni athuthuria, ndemu ici itiakirwo ni andu mari na umenyo wa kuigana, mawatho maria mabatie kurumirirwo matiarumirirwo, marua maria mahetwo kambuni iyo matiagiriire, na rũĩ rũrĩa rũtwaraga maai ndemu-ini iyo ni ta rweyoeirwo ni ene mugunda ucio wa patel. Akirekereria itua ria guikio ngono kwa aroigamiriri a mugunda ucio, Haji oigite maguthitangwo hamwe na maabitha 7 aria ni ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie nema, oro hamwe na ruhonge rwa kuramata maai na maguthitangirwo mahitia ma kuragana matekwenda. Amwe magumirwo ni thitango enge ya kwaga kuruta wira wao uria kwagiriire, na angi makang'etherwo ni mahitia ma kwaga kwandika riboti igi ukinyaniru wa ndemu iyo. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Masheria.